Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka kĩengei akorwo akĩhutia ũrĩa kĩhiko gĩake na Reverend Joy gĩtariĩ kumana na ndũgũ ĩno yarĩ gatagatĩ wake na Ndama ĩrĩa yakĩrĩ hakuhĩ kũingĩria kĩhiko kĩu kĩao thĩinĩ wa divorce. Mwena ũyũ ũngĩ maũndũ maronekana kwagĩrĩra gatagatĩ wa Ruth Wamamu na Martin wa Janet kwa mĩaka mĩingĩ erĩ aya kuma rĩrĩa matiganire. Ndigano yao yakĩrĩ ya magingi mũno na matikoretwo makĩonana ritho kwa ritho, na nginyagia nĩtũkoretwo tũkĩona Ruth Wamamu makĩrũa live na mutumia wa ihinda rĩrĩ wa Martin wa Janet, na rĩu Ruth Wamamu nĩakorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria kũrĩa akorwo agĩka ex-husband ũyũ wake Martin wa Janet kĩũndũ kĩa mwanya mũno, kũrĩa Ruth Wamamu akorwo akĩhũthĩra social media ciake na kuga we nĩatuĩte matua magũkorwo agĩtinia mbara ici gatagatĩ wake na ex-husband ũyũ wake, kũrĩa rĩu Ruth Wamamu akorwo agĩthaitha followers ake makorwo makĩingĩra kũrĩa kwa YouTube na makorwo magĩfollow Martin wa Janet na akorwo akĩmera makĩria makorwo magĩthikĩrĩria nyĩmbo ciake, kũrĩa Ruth Wamamu onekana gũbacĩrĩra wĩra wa Martin wa Janet na hinya mũno. Ruth Wamamu akiuga we nĩakinyĩte handũ na agakorwo agĩtua matua ma thayũ na agakorwo agĩtua matua magũkorwo move on na thayũ mũingĩ mũno, na agakorwo akĩenda kwengutia mbara ici ciothe ikoragwo gatagatĩ wake na Martin wa Janet. Martin wa Janet onake mwena wake nĩonekana gwetha thayũ gatagatĩ wake na Ruth Wamamu kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩno angĩkorwo akĩrekereria nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, ũndũ watiga andũ makĩgegete mũno kuona kwa mĩaka mĩingĩ makĩria Martin wa Janet ndarĩ enda gũkorwo arĩ handũ harĩa Ruth Wamamu akĩrĩ, ona ndarĩ enda gũkorwo akĩonekana makĩaria kamwe na Ruth Wamamu, no rĩu erĩ aya nĩmaronekana ngoro ciao nĩ irahũtha na igakorwo igĩcemania. Bishop Ben Muthee Kiengei onake nĩonania thengia wa maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩhappen kĩhiko-inĩ kĩao na Reverend Joy nĩ ũndũ wa ndũgũ ĩrĩa yakĩrĩ gatagatĩ wake na Ndama. Maũndũ rĩu nĩmagĩrĩire biũ, Kiengei akĩonania thengia wa macio mothe. Kĩhiko kĩao na Reverend Joy nĩgĩkoretwo gĩgĩtuĩka even more strong, maũndũ akorwo akiumbũrania kũgerera ndũmĩrĩri ĩno, na thengia wa mĩario ĩyo agĩkorwo akĩaria kũrĩ na arĩa makorwo magĩtĩkia atĩ gatagatĩ wa Kiengei na Ndama na marĩa marapost gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria marahana ta mĩario ya gũcinũrana andũ makĩgeria gũcompare ndũmĩrĩri ĩno Kiengei agĩkorwo agĩpost thutha wa ĩrĩa Ndama agũkoretwo agĩikia nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Nĩ ndeto tũtakĩrĩ tũrakĩmatha makĩria, no Reverend Joy na Muthee Kiengei nĩmonekana magĩkenete mũno kũhĩtũkĩra ndeto ĩrĩa Kiengei agĩkorwo akiuga thengia wa mĩambato na mĩikũrũko mĩingĩ kĩhiko-inĩ kĩao maũndũ nĩmaronekana gũkorwo makĩagĩrĩra, and even their love is more strong. Both Kiengei na Joy na mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet na Ruth Wamamu tũkamendithĩria maũndũ mega mathiĩ na mbere na kũiga thayũ, ngoro ihone, ngoro icemanie na wendo ũthiĩ na mbere na gũtamba.